murie niguo kwamenyekire atiriri Gehazi agitwiria akimenya mutumia ucio ndari kana Bible yugaga atiriri mutumia ucio ndari kana na muthuri ari mukuru. What does that tell you? Muthere ndangihota chapa kazi awezi ni chapa kazi awezi muse awezi nini aya kiriguo kare kigwaragia no atieke Abraham Itokiaria na niguo ndirerire wa kirumba ndamwirire ogwo riu ndungata ya Ngai amenya mutumia muthuri ni mukuru na matire kana akimenya gwika Ngai agwika maundu maria ona Ibrahim ithe ndari mukuru tigwe ndirakwira na Sara agitheka arigagwo mutheo niki angihota riu can you imagine Elisha erigire atiriri thiore mutumia ucio atiriri muthuri we ni mukuru na nimeterire mwana hiri na ndokire no muthenya to muthe next year agakorwo na mwana wa kahe and it happened rudiraga wa kirumba atiriri atige kuria Ngai kwimena na kuria ciuria ni ukununga haria ndirahitirie tondu undu ucio ekite ri ndunarakaria Ngai undu ucio eka wa kuruta mbeca ciake wa guthondeka gwake oke arehe guka wa muteithagie na muthere ndagitari Ngai no ekumuriha Ngai ni onaga ni atige kuona ta hau ni hari kinya no tugire ha first aid twambiririe na first aid we ndagitari aba undetere ni uramenya wa kirumba no we ni umwe we ndurekiarikie kumuni we no we wa kirumba no mena kihejo rutamba gunjariririe ndagika eno ndirenda kwaririria no nigetha twariririe on behalf of many ningi muno tuthiaga kundu tukamba guthoma kiugo ainĩkĩte kũgũrũ hindi ararira heo ndetori tumureke athie bandĩjwo aheo ndawa cia ruo ruo rwathirarĩ twambie kũhunjĩria ngoro no tutige kwanjia kumwira uhoro wa ngoro ndaici megukiririte muthenya mugima rundi agiuka kithaa kia hwaini kiriro kiu tugire gitithiraga na muthenya umwe tondu onayo ngiunika kuguru ndungikorwo honete hwaini we ndagitari ona nduranyita ndurandetera njogu ya Wachira no wanyita point yakwa ndiramenyita no ure ndanyita makiri ni atiriri na njuge ni wikite wega no guturehera Dr. Nancy ni ati tuhikithanie kiugo na umenyo wigi intelligence emotional intelligence tutige kumuhe kiugo hindi aroiga mbu kana kumugotha na Bible ona he ahunjia magothanaga na ha Bible ino hindi ararira ndamugotha na Bible ni kiugo kiria giothe kiraniro giothe ki haha ndwakimuigirira katika jina la Yesu Kristo mana hindi yo mani nigukayara kaya ni ruo nayo kwa jana kiugo kiaingira na tikio kiaingira no tinie ni andu angi ni ndiramunyitire ogwo no tondu arariraga igaga kumamu niwe njitaga mamu ni ndambire kumunyita ndiramunyita riu akirira ri ndirambia kuramba saika reka baba shoto riu kinwe ndunginyita na ndiranyitaga ni ati ndiroiga ranjuria wanjira tamba werira kuri basakata no Ngai ni ara understand riu ndakirikia tiho ndirakiaririe exactly kiu ni ndirero gwa kameme thank you so much wira mwega ndoiga ni urahitirie no mutaratara no muthiire tukarekaga andu mamoni tukamahe mamoni mambe mahil hanini soke tukadia kurehe maundu mau na ni undu uria wakorera tugithi na mbere ri kuga uhoro wa kirumba gukorwo matigitwo ni guka witagwo Stephen Kirumba Njoroge na akahurukio itura ria macinari kuria Kibeberi Nyandarua muthe wa kana uria rokaga guikara gugakwa wa kirumba na gathondekerwo maundu turamugweta tondu ni gitu gwa kameme na ni agwetagira ona ithu athikiria itu makwirirwo ri ni tumagwetagira ni amagwetagira na akaria hana koguo na mundu ena handu na watwira tutige kuga ehe ni guka tondu wa relationship iria marari nake ni guka no ni marari relationship deep nake makakimwekera haga nginya gwake athondekete guothe ndari ku ni arutite pio tondu ni ta kumurora nginya tari muthuri wake kana mundu akiri muthuri we no riu gikuyu-ini gikuyu-ini ni muthuri wake kwaga mwira muhiki wakwa kwera wati aye utume kanyamu kanini aria nyama mwiraga ndi ya nyama na buroti ni kuikaine nyama ya guke tumitwo ni wa kirumba athi akira andu ucio raria ni muhiki wakwa so you see the relationship was very much koguo tugire ati ogwo irari tight ni ta kindu kimata kamuberethi kamatonyitire ka muti kuuna wi hinya na wauna ni hena ruo ni tuge mundu anginika handu koguo uguo mureka ni mureka wega kumutirira na gutirira matuthikire hamwe nake na kwarikanira andu makareka mundu yarie na Ngai ni onaga ngoro ciuria icio na mundu agakwaria ngoro Ngai ni aramiona akiuria ciuria icio koguo tutige kwira andu matige kuria mwathani ciuria Ngai arakiona
When what are you And he understands us. And he understands. He knows how uragerera niha. No macakaya menye twathie macakaya no nginyanagia kiugo hingo ciothe macakaya hatingiaga kiugo ona kwarorwo no muhaka twarie kiugo tondu there is that place of the word of God tondu kiugo kia Ngai no kio gituragia mundu muoyo no ni watuteithia muno uhoro wa ndugu ikara makiranaga no I understand ki ni watukanie na kwira mundu tiga kurira kinyo na we na niguo mathekaga gwa kameme ararira rireki akani ariraga akaga na urire na niguo muthekaga mwikuna na ni uru twoiga andu makamenya ati gutiri mundu tageragira gikuo kana kiaha kiu mundu wothe muciare wi guku thi ni akagerera hau to ni aciaritwo ni aciari you are right koguo mundu akaiguagira andu aria angi na andu aingi mamenyaga ruo ru magerera ho atari arakinya ho ndarui no riria agakinya ho agena mundu ukumweherera hindi yo niguo ahotaga ku empathize na andu aria angi kana kumaiguira tha ni twanyita tondu ni akaniwiriire Niguo na Ngai nĩ mwega ũũ atĩ scenario yũkĩte kana ũndũ ũcio ũhanĩkĩte o rĩrĩ nawe ũrakoretwo watwĩtĩra Dr. Nancy akorwo akĩhũthĩka mweke-inĩ ũcio tondũ wa kwarĩria wa Kĩrumba na famĩlĩ yao ta atĩ arĩa angĩ othe marĩ na matigĩtwo nĩ andũ ao na maracakaya tũtamoĩ tũtarĩ twamaigua no maratũigua makaigua onao marĩ o thabarĩ-inĩ ta ĩyo. Amazing. Ngeithia ndaigua waritayo ũgatuĩka mũhunjia. Thank you muno. Dr. Nancy ũgĩũka na haha rĩ ndĩrenda gũthoma message reke thome ĩno njoke ngũthome ya kĩũria ndĩrorio haha ũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ ũgĩũka studio A rĩu rĩ mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ thaa 3:24 program ĩtagwo itaha rĩa muoyo nekoragwo ekirite mihaka ati maundu maingi muno morutani matiganite ona mahoya tugithaithanaga na mundu wanjurie mahoya ndi mari mahoya tuhoire tumwaka tuhoye tutwathi tukihoyaga different phases na Ngai agatuigua ni kwenda kwanira message ndero wa ngujiria nira my brother urite 2 weeks ago etagwo James Muriithi gitari acoke mucii kana hure thimu haria ari na gutire mundu wina uru nake James Muriithi wa gitari hari uthikiririe Kameme tondu ni joe ni uthikagiriria kana wikarite handu harathikiririo Kameme coka kwanyu mucii gutire mundu wina uru nawe coka mucii na tondu ni waigua uria ndagitari araria no ria turoiga coka mucii haya Kameme FM Ngai amurathime muno wa Ngũnjiri long live jitagwo Chris wa Meru wao Chris watu va Meru utharimwe muno ni Murungu thank you ni kuthikiria Kameme kayo ka mwingi utharimwe ni Murungu urajira rudia hizo namba tuko na mtu tunataka asaidiwe juu ya pombe namba ni 0758 100 111 kana 0758 100 200 na no uge 200 kana 300 kana 400 hau mwisho ciothe kana 500 no ya mbere ni 0758 100 haya nigwenda ku make this clear it is not Kameme ni wa Ngũnjiri wina this initiative na ndungigayania na Kameme tondu tigane Kameme ndingire nayo na tigane Kameme ndingioikaine twi hamwe ni wega kunyitanira gwo good morning Ngai amurathime muno wa Ngũnjirira ndagitari that andu marwarite muno psychologically ni turabatara ndagitari na mataro macio maingi no igwa ndomereri riu thikiririe no please God wa Ngũnjiri thank you muno for bringing the discussion please era ndagitari arie cia matano mental health ndagika imwe ndageire mwana gicoka ngiro ni ndagia na postpartum depression what is that oi thank you muno ni kuga ni undu uhoro cio postpartum depression na nituramia ritwira di explainira andu postpartum depression ni uria atumia magiaga ciana ni undu wa changes cia hormones ndi wagia mwana tondu hormones icio ni iguaga o rimwe progesterone na estrogen mundu akagia tari depression yagia nayo no ndarari na depression hau thutha na mutumia ucio ni akoragwo na kieha muno tondu ndiendaga nginya ona ni eciragia uria ngiuraga mwana ucio akamwagira bata akaigua ate kumwenda na ni tuko twiki ya less in the society to twandegia kuga ndarendaga mwana ndarenda kihiko giki ni amenaga nginya muthuri akamena gutire mundu arenda kuona na ni agire toro ni arakarire ni aremena mundu ucio ndarenda na gukira kuria kana kuyoga kana gwika undu na ni matwaragwo thibitari na magathondekwo na makahona this is a condition that is treated on thibitari adio ne psychiatrist getha heo dawa getha hote kuhona na hote kwenda mwana wake na guthino mbere no turo nawe muthuri wina mutumia tocio ukorwo hakuhi nake muno umuteithie umuthikiririe
wethe mundu ngikara akimuroraga na riria kwiario na akiriraga na akirakaraga tumuthikiririe no makiria tumutware thibitari tukamarorere kana tuhoe tu. Thank you. Ni ngwendaga ithaa riri wike summary no ni waigua atiriri ni hena muthuri uriga ni wani encourage muno ati I lost my newborn on Sunday. I've been sitting in a very trying moment. Nobody understands. Kai oye. I declare the peace of God kuri wewe tondu Jesu Kristo atutigeire thayo na tureheire thayo uria utangimenyeka uria utarie. I arise a woman of God and I declare that peace to you gentlemen na andu aria angi mathikiririe makwirirwo mena kihata giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehovah, take your place and be God. Ritwa-ini theru ria Kristo ndahoya na gucokia ngatho. Amen. Riu ndagitari mwaririe no na mahoya moka mbere ya kwaria we. Muthuri ucio no ndimu encourage etikire kwiaria na nieka wega muno ni kwiaria netikire kurira angikorwo ni kuigua ni kwenda kurira ni tondu niwe muhati na niwe mukwire na niwe wina ruo ndakae kwiyumiriria ni undu wa uhoro ucio na thuri ni masafaga muno tondu matiui kurira matihana ta ithue twiruturaga ikiragwo ndukarire wi mundurume urarira ta muiritu niki aca gutiri mundu tari emotions tondu mundu ni mundu na ni agireirwo gucaya ihinda ri ni riake ria gucaya na thuri ara mangi muthiururukiria mareke yarie aenda kwaria uhoro wa mwana wake matige kumwira riu reke tutige kwaria uhoro ucio ni arathire ni hindi ya kuhota kwiaria uguo na kwaria uhoro wa mwanake wake nigetha ahone na reke njuge thuri ni makao marituhirwo muno tondu ndana deal nao nginya office tondu matihotaga kwaria uhoro ucio. Atumia ni mainaga makoiga mbu makarira magekora othe megwika athuri makiraga ki o haria kirire undu ucio no kumuria uramuria na kuu thiini koguo wamera mearie ona nda guthii uguo riu kurugama muti-ini ucio tugire enda kuingira bafu koguo arugame koguo arie koguo kuu thiini arie arute uhoro ucio orie Ngai ciuria iria kwenda kumuria na ahoe tondu Ngai ni acokaga akarekera mundu na akamwenda. Thank you, Daktari. Oh my God, messages ndagika cia citu nawe ni ithirire no ni njie Ngai arituhe forum oro ingi tondu ni aritha riu this lady in Naivasha no na message iria cikoragwo ikiingira aroiga araluzire mwana wake wa keri lost baby ndatwirite kana ni ndero imire kana ni agiciara kana gagakua na riu no menya hihi no aheirwo kirigiriro akirwo ndukamakenio kugia ringi na nigwe kona riu rita ringi ri ni gakua aroiga I am so down daria thayo wa Kristo uria Ngai because he is close to the down hearted Ngai akoragwo hakuhi na aria matithikite ngoro yo ndamitiria hinya na ndamihuhiriria thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Nawe mwire kiugo ri riu ngimwira atiriri okumumiriria tu ona akietikire kurira ihinda riri etikire kuhonia kironda kiu agite nakio kia ngoro yake ndangiagara ta mamuthiururukiirie mangikorwo hamwe nake nigetha ahote kwiaria nao mamuthikiririe matekuria ciuria nyingi etikire guikara akinyuaga tumai etikire guikara akigeragia kuria nako ni tuboga turia kuhota kuria gwitikira kurira na kuhota kwaria nigetha uhoro ucio ukimumaga na ngwire atiriri kuma research iria ikitwo gikuo kia mwana nikio kiruo muno gukira ikuo iria haya come again ikuo cia ciana nicio ciruo gukira ikuo iria ingi ciothe kuringana na research na nicio tuhuthagiriria muno icoke ikarumirirwo ni ikuo cia partners. Oh my God, ni mwiritu wakwa ndari guthika kana gake wetagwo Elizabeth ciruo muno kana mwana waku regardless kana arakua tondu riu aciari ingi ni mathikite ciana ciao muno which is very sad tondu yo nayo ti order yo turu ni ati mwana ni wagathika muciari no ni gukinyite ihinda ati aciari ni mathikite ciana ciao nyingi muno na koguo micii mingi ni koragwo na kiriro muno ni undu wa maundu mau na no igwa turatara ciana irathikwo kuma cienda itari njiare nginya mwana agikura muciari wa miaka 8 ni urathika mwana wa miaka 20 na handu hau na hakona ruo muno hari aciari na korwo society no yerewe andu acio ni magire guikara ona magiceragirwo wiki ino ya macakaya yathira tigai guthie tu mukaga cokagai maingi akorwo ni kiama mukeranaga weekend ino ni tugathi gucerera muthuri ngania kana mutumia ngania tugaikara nake andu mathia magatiganirio ro uguo na hindi iyo tondu wiki ino turakoragwo nake ndona ndarahota kumuni wega tonya githiururukiirio riria twaimagara riria tigwe ika kieha nikuo gikiraga
thutha ũcio nĩguo twagĩrĩirwo gũceraga. Ndagĩtarĩ tũthiĩ rĩngĩ sorry nĩ gũgũtinia icio ndona wacokia ngatinio nĩ kwĩhutio ndahutio mũno nĩ anga ndingĩtuĩka kansora mwega mũno no tha cia Ngai nĩ kũheo ndeto ngarĩra ngacoka ngambia kũrũgamia ngacoka ngathiĩ fasting ndagĩka ĩyo ngĩ fasting ngĩmahoera wĩiguĩte ruo mũirĩtu aroiga atĩ mami wao agĩire na thĩna wa mũtwe makĩmũtwara Mathare na kinya makoretwo makĩmũcokia kuo no mathiĩ kũmuona aramerie we ndarĩ ciana na no akorwo nĩ agĩire na dementia kana Alzheimer's mũrimũ wa kũriganĩrwo araiga ndarĩ ciana onerwo ciana ciake rĩu maramwĩta mami akamwĩra niĩ ndirĩ mwana ona ũmwe no imagine ruo rwa mami wanyu you see rĩu reke njarĩrie mũirĩtu ũcio please tondũ amenye mami wao nĩ kũrwara arwarĩte gwĩkari ũrĩa tuga memory nĩ yũraga na ndamenyaga ona marĩtwo na mũthuriwe ndangĩmũmenya no imagine ruo rwa mami wanyu athũkĩte mũtwe I love my mother andũ mamenye mathĩna mau mekuo na wona nĩ ariganĩirwo tiga gũtinda ũkĩmũririkania tondũ rĩu nĩ ũramũthĩnia nawe nĩ ũrethĩnia ũmenye mũrimũ ũcio nĩ ũrwaragwo na andũ mathome ũhoro wa mĩrimũ ĩyo ũthiĩ internet gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ athome ũhoro wa dementia na Alzheimer's na ũrĩa ĩkaga na kũgĩa na andũ mangĩhota arĩa magereire mĩrimũ-inĩ ĩyo makahota kwarĩria andũ nĩgetha mahote gũteithĩka tondũ mũrimũ wa Alzheimer's ũcio nĩ ũmwe wa gũtũma memory yũre na wĩkuo mũno na nĩ ũnyitaga andũ marĩa akũrũ memory ĩkahana tarĩ gũtharũka atĩ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ angĩririkana koguo na wathi kũmwĩra ndĩ mwana waku we ndarakũmenya kũmwĩra wĩ mũthuri wake kana mũtumia wake we ndararirikana koguo mũndũ ũcio no kũmũrora tũmũroraga wega tũkamũiga wega andũ acio nginya nĩ mariganagĩrwo kana nĩ arĩire no atithia kugania gũkũrinda nĩ maritũ mũno andũ marathaka maraikara ta ũguo matekũmenya andũ amwe nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno rĩu message ĩngĩ wa Ngunjiri Mwathani agũcongeria mũrathime njĩtagwo Pastor Faith kuma Mũrang'a gũkũ nĩ tũrakwĩrĩirwo nĩ Apostle Njũgũna na mũtumia wake Sande magĩthiĩ kanitha Kambĩrwa Trinity Church please ũmĩrĩrie ciana ciao imagine marĩre mũthuri na mũtumia nĩ kanitha megũthiaga makua what do you tell the kids now twĩraga andũ atĩrĩrĩ ku empathize this must be very difficult for you ndingĩhota kuelewa no ndĩ haha ũrĩa kwenda tũteithanie nawe no tũteithanie no tiga gũthiĩ kũmwĩra you understand tiwo kwĩrĩirwo ndũngĩerewa tondũ tiwo kwĩrĩirwo no ũthire hau ũmere ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mũno na tũtingĩhota kũmenya ũrĩa tũkũmũteithia ithuĩ tũkwenda o ũrĩa mũkwenda gwĩka mwenda kũrĩra twĩ haha tũtikwehera nĩ tũgũikarania na inyuĩ no nĩ tũĩ nĩ mũritũhĩirwo no tũtigathiĩ kwĩra mũndũ wĩyũmĩrĩrie oh my god tondũ hau nĩ haritũ no wanjũrie rĩu ndagĩtarĩ onagwo kũ na nĩ arĩhagia reke ngũcokerie kĩu nĩ niĩ ngũgũcokeria andũ macokete kũũria atĩrĩrĩ na nĩ ekũndĩhia ona ndathiĩ ũgĩ ũraigua ndagĩtarĩ enaguo rĩ she didn't get it she paid nĩ kũrĩha arĩhĩte agathoma gĩthomo kĩnene mũno ti gũthiĩ athiria akĩanĩrĩrwo nĩ watuĩka ndagĩtarĩ nĩ gũthoma athomete gĩthomo atũteithie akahũthĩra mbeca koguo ahũthĩraga kĩheo kĩu Ngai amũhete ateithie andũ na ahote kinya kũrĩa we mwene na ciana ciake na nyũmba yake ĩrĩyo nĩ twanyitana tondũ andũ matũraga ũguo gũkĩrĩria nĩkĩ rĩu ũthiĩ atinde hau angĩkĩra oko rũcinĩ atinde nawe akĩaria mũthenya mũgima rĩ na rũciũ rĩ nyũmba yake nĩkaga kũrĩa kana landlord nĩ akoiga tondũ nĩ anateithirie andũ kameme ndũkarĩhe nyũmba tondũ nĩ ateithirie andũ kameme betũrũ-inĩ ndũgekĩre ũguo nĩguo njĩraga andũ tarĩu message ciothe iria ciũkaga tũtirĩ twahota gũcokia ciothe ndũngĩhota no nĩ njĩra mũirĩtu wakwa thondekere harĩa andũ ngoretwo ngĩhũrĩra thimũ ngaria nao thimũ-inĩ angĩ ngaigua na matiagĩrĩirwo gũka gwakwa magĩrĩirwo gũthiĩ gwa psychiatrist kamatũma kwa mandagĩtarĩ na angĩ mone pastors yao na angĩ mathiĩ mone pastors yao na angĩ mathiĩ meke forgiveness mĩciĩ kwao nĩ forgiveness maturĩte makuanĩtie mĩrigo na angĩ magĩe na ũgĩ wa mĩikaranĩrie nĩguo rĩmwe wagĩte magatinda magĩtitikania maũndũ na angĩ matige kuga nĩ ndaimono ciũkĩte ti ndaimono na angĩ kuga nĩ gũtũma atĩ nĩ kũrumwo nĩ marumirwo Jesu Kristo arathire mũtharaba-inĩ arakua irumi ciothe na andũ no metĩkĩtie nĩ irumi andũ angĩ reke ngwĩre Ngai akũrathima na wĩra rutaga gĩcunjĩ gĩa 10 andũ amwe mathĩna ũngĩ aratwandĩkĩra haha atĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ twarumirwo gwitũ na ndagĩa mũcara ndiĩteithagia ngwenda gũkũria atĩrĩ do you give 10% rĩu hau nĩ hakwa ti ha ndagĩtarĩ andũ angĩkorwo matiheaga Ngai gũtirĩ mbeca ciaku itirĩ handũ ciũĩ Ngai ndũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ndũrĩ ũndũ ũteithagia ũngĩnyita ũguo uge nĩ ndanyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũrutwo na nĩ ũrenda wĩra waku ũthereme mbeca ciaku itakĩũĩ Ngai ona itirĩ cianungĩrĩrwo nĩ Ngai ngari yaku ndĩũĩ Ngai na ndĩrĩ yanungĩrĩrwo nĩ Ngai ũngĩkĩambĩrĩria kwĩra araika Ngai marangĩrĩ atĩa na ngari yaku ndĩũĩ Ngai
ona tigo horo wa kanitha ndio hau no ona tari horo wa Riu hau ndaingĩria wa kanitha tondũ that's the Bible. Horo wa mũndũ wa na thĩinĩ ũrĩa ũtarĩ gratitude kana ũtarĩ horo wa gũcokia ngatho. Mũndũ wa kũheana. Ndangĩheana na nĩguo ahetwo. Mũkono gamu atũra na thĩna mũndũ ũcio wana thĩinĩ. Mũndũ ũcio wana thĩinĩ atũraga mũrwaru. Tondũ ndangĩheana. Tondũ ona irio kĩrĩo gwake nĩ arwarire nĩ arona andũ nĩ marĩire mũno. Nĩ atũgĩra irio. Abotige ndagĩtarĩ. Abotige nyambetheke. Abotige na ũguo. Mũndũ gwake gũka gũcerwo. Ciana ciake nĩ ciũkire. Na nĩ arona ta marĩire mũno. Akĩnegenaga mũrarĩa ta mũthwa. Gũthaitha na rĩu ngoro yake nĩwe ĩrarwara. Atĩ atũithagia cabi. Atũragia cabi ngingo. Cabi cia kũrĩa mũcere na nyama cigĩtwo. Mũrarĩa ta mũthwa. Ta rĩu thukuru wĩhinge. Ndagĩtarĩ ngwenda kũhũra rwĩmbo nagetha ngumagarie. Cokera namba ya ndagĩtarĩ wa Ngũnjiri. Aya nĩngũcokera namba ya ndagĩtarĩ ĩtwo 0705 671 777 na email nĩ info@blossomhouse.co.ke. Thank you. He ũngĩũranjĩra haha wa Ngũnjiri mwana wakwa na nĩ wa university nĩ atigire thukuru nĩ njohi. Ũcio nake mere no yakwa nĩ different tondũ niĩ tiyo ndĩrathiĩ kũmahe nĩ gũtwara thima no ngũkĩmũhũthĩra. What we are doing Transformation Center ya Ngũnjiri is totally different. No megũteithĩkĩra kuo koguo ndamera meyandĩkithie with that number 0758 100 200 na namba ya mwiso no withie 300 kana 400 kana 5 kinya ndagika ino 24 hours muthenya no tuko wenda kuhura thaa mugwanja cio tuko na wenda gwikwo kumiririo tondu aria marekagwo matikihana ta ndagitari matithomete giki but well ngai emwe na support na ngai ni ekumateithia kuhota kumateithia tondu na ithi no rio tuteithagia. Thank you. Tigiuga no psychology tuhuthagira niguo hoyaga ngai atuteithie turute kiria mundu ucio ukire arenda kuigua nigetha ahote kuhona. Ndina mwana wakwa very disturbing and I'm a disturbed mother jetagwo Mary ndamuthaitha ndeithia ndamenyekaga mũriũ ndamenyekaga haya tũgwĩka summary thutha wa rwĩmbo rũrũ. Summary ya ndagĩka 5 tu na tũrĩhe bill. Rwĩmbo rwĩtagwo kĩrĩro gĩaku rũinĩtwo nĩ Sami Irũngũ featuring Sami K arĩ thaa 3 na ndagĩka 39 tũkĩgeria gũtaũkwo ũgĩ wa kũhota kũramata meciria maitũ kuramata emotions tũrĩa kĩnu kana tũrĩa arakaru ikarai mitambo-inĩ.